theti nindirakurite kumoira de kuria Inoro FM tafarira-ini ya Ngogoyo ati rucini rwa umuthi tukorwo na Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ thiini wa tafarira ya Inoro rucini guku Inoro TV na ni akirikitie gukinya. Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ni mũmbunge wa guthurwo maita mana kuria Laikipia East, ni mutongoria wa kĩama gĩtagwo The Service Party TSP, na oho anakorwo ari assistant minister kana minister munini na agacoka agakorwo ari minister thiini wa thirikari iria twanakorwo nacio. Atanaingĩra ũteti-inĩ akorwo ndirahetia ari mwarimu na ari mwarimu wa subject nyendete muno etagwo history. Tunake thiini wa studio ngikorwo na kiuria ni umurie tondu nie kiuria giakwa no kimwe tu o gia kumugeithia. Icio ingĩ ciothe cikuma kuri we mwiroreri kwitukira namba itu SMS iria ni 22488. Mujitekerie twarie maundu matatu. Twarie ma bururi, twarie ma kirima na twarie ma Laikipia East amunio mathurire Mheshimiwa na makimutuma bunge. My brother Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, geithia rucini na karibu sana Inoro TV. Thank you muno Kamau. Yego. Na ndakena ni undu wa kunjita tawara-ini umuthi. Nigoretwo itari TV-ini muno. Ngwiciria ri ni rita riakwa ria kana. Kuma rira ndathurirwo. Guka TV-ini. Koguo no wakiona nigoretwo na kuri matura-ini. Na maita hari maita macio mana meri ni ngoretwo na. Meri no koretwo nani. Ya gatatũ na ria kana no koretwo nani. Koguo no ukiona ndikoretwo ndi mitambo-ini muno makiria. Njokerie athikiriria itu ngatho tondu nao andu aitu ni andu mari gutu na ni andu moi kukomereria horo na kubacirira na ndituiye maheo ri ni mathiaga makarimira tondu mwiko uri ari murimi mukurima gwake ona ndiro ciake ni ari magira na mukurima gwake ona ndiro ciake ni ari magira na kwa ndake andu ko tuna muthenya umuthi. Karibu sana. Asante. Maundu macio ndagweta magukonie ni mama he andu ndahetia hiyo ngenunga. Maundu macio mothe wagweta ni gwirwa to no ko tukiruta hena director ya thinabre thiini wa bururi hena andu a Laikipia he wira mandumire thiinga marutire na koguo gutiro na kiuria ya kimundu angienda kumacokeria na ukorwo tukimara tarora makuga na muno makini ndaigua uga we no kiuria kimura njuria kana ndi mwega icio ingĩ cikuma kuri muiguo niguo no cio koretwo mutugo wako wa kureka mwiroreri akoria ciuria tondu niwe turakiariria rucini rwa muthi na niwe goguo. Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nie ngwanjia na maria mahiũ coke tuke tuhoreirie horo. Gatheti ya muthenya wa muthi ni raguquote miario wiriga kwaria ya urongoreirie Deputy President Rigathi wa Gachagua kumwira ati angikorwo ndaiganeire thirikari-ini no ime ajia yake kana eterere tondu githurano ni thutha wa miaka 3. Hihi uhoro ucio Mheshimiwa ni wama ni waugire uguo kana ni ithuĩ andikia mohoro twakuire na uria twigaga? Wa mbere mundu wothe ni ari uria tauraga uhoro wake na warikia gutaura ri ndeto ni iheanagwo tondu ndaiguire handu njarĩrĩirio muno thĩinĩ wa kanitha guothe atongoria makĩria ma 20 marehetwo handu hamwe kwaria cia Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na ciĩgiĩ itirario ciothe. Ngaigua kũrĩ andũ manauga maũndũ, nĩonaga Moses Kuria nĩ andĩkaga, nĩonaga ni Waigũrũ nĩ andĩkaga, Peter Kennedy andĩkĩte, andũ angĩ mũno makandĩka maũndũ. No ndirĩ ona gĩcanja magĩrĩtwo aheshimiwa 20 na andũ matari athure na athure moke marerie kĩng'ang'a-inĩ kĩgima mũndũ mwetu Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Ũndũ wa mbere no nginya ũrore first of all na twakinya hau rĩ hierarchy nĩguo tondu wenda kuigua muhunjia hunjĩtie kanitha kahunjia kanitha ukauga niwe watemwo kana ndĩro igũgwo Kamau muhunjia kanitha rĩ ukauga niwe weka atia niwe arera niwe orerwo niwe oratemwo handu gakora nyũkona niwe oratemwo na muhunjia ndakumenya maũndũ macio mothe. Koguo rĩ niĩ thĩinĩ wa bunge rĩ nĩ ndĩ anene akwa kuma whip na deputy wake majority leader deputy wake maciame acio othe nĩ anene akwa. Ũgĩũka thĩinĩ wa thirikari rĩ kũrĩ andũ anene mũno kũngira ma minister nĩ anene kũngira kwĩna anene a borithi mekuo kwĩ chief justice kwĩ deputy president kũrĩ andũ icio othe me hau thĩinĩ na rĩrĩa ndauga atĩ hena andũ amwe thĩinĩ wa thirikari makoragwo na mũhena wa bũrũri
no re maragia muthenya tigo maragia utukuri nige kira tuma irute hari andu acio the makiri ma 20 nene kwi Mwangi wa Kiunjuri ukogwa ni worero kiuria no ndiroria kana ucio kuritie murie kiuria kiwatiriri andu acio ndegwa ni anene akori wewe rute niki to watire ndagire ni deputy president ari horo wake ri niki giatuma the maruti horo cio othe message ni ndirera kana ni ura kwira gukamau ungiona kiura muthenya ikirugaruga umenye hari undu kionete no acio angi uragwa tari matakena hinya wa guform thirikari mundu hau ungiuma na hiya ga form thirikari mungi ugetikira ri akiro deputy president weta ngora no aume no namba ithatu thirikari-ini ona ari no nyume na thondeke thirikari ingi ndi thirikari-ini ino ndi principal wa kiria wa thirikari ino na ndithiaga thini wa thirikari ino ta muhoi thiaga ndi principal no thome wega andu aria mathire gusaina coalition ya Kenya Kwanza ndi principal thini wa Kenya Kwanza kuona ni no nyume na gathondeke thirikari yako kiama giaku gia TSP kire thini wa it is in the career kire thini wa muungano yes thini gatagatika na ni jitagwo micemanio Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri no nina kiama giaku we tore torego cia merege ifati ni no cingire thini wa UDA koroge kiama kimwe kwira guturingaga ndaraca twakinya hindi yo niguo na ciama cia nako na ikabunjwo ona igi giku kia udari ni kubunjwo kirabunjirwo kuma ciama ingi na ciama iria ciathanite Kenya ri ithia ikibunjagwo igikagirwo koguo kira tugaga muthenya ucio yakinya ri kugikorwo hena gitumi gigituma ri hindi ona tukariria ndeto ici haya ndina mwiroreri concerned na miario wiri gakwaria Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri higie ruriri rwa Gikuyu hindi ria macemania bogira ati ucio ni ukabira no hindi ria kabira cingi cia cemania na tukimonaga gutituikaga ucio ni ukabira niki giatuma Mwangi wa Kiunjuri uhure nyumba yanyu hindi ria ya cemania ni wega muno kama kwenda gwa mwitagwo selective amnesia yani kwenda uri kwenda gutaura ndeto we mwenyewe ugataura uguo ukadoro kira Kiunjuri wejetwo turu na nona ndina njwire ukadoro kajira na Kiunjuri tuona tutaiguaga na turarie nayo ukionaga ni ndiraigua koguo ri andu marwa matauraga ndeto ciao na kuringana na gucia murengiti mwena uriku hindi igure hindi Gikuyu kwina ni kugite tukonia thina wa Mount Kenya region ndeiwa kwa ni kugite dara Jona dara thina wa Mount Kenya region na andu makaria cia Mwangi wa Kiunjuri tugo ndauga kuma rucindi ikauma ikahinguriro na igacokio ruru rikauma ngo rigacoka ngo cikiario cia mundu mwitagwo Mwangi wao ingenda mbere andu mundu wothe Mugikuyu akiaria ndaro cia Mwangi wa Kiunjuri ambia rore baranginyo kuria tumite na ndeigire makiuga wira ati no mareveta na matingiteithia unio mararia maringi kugira ndamathi ndi utamenyete thimo riu kanitha-ini na kuria ndi utamenyete thimo kuria tiriri Mwangi wa Kiunjuri ni ha augite Mugikuyu ndakanyitane ito no utaure ndero cia kwenda gutaura wa mbere history ni very important history ya mundu ndirenda uigirire Mugikuyu mwe haha we bunge omuthe kana we thirikari ni omuthe wariririe nyumba gukira Mwangi wa Kiunjuri na maundu maya mothe ni empirical yani ni maundu practical magigiro metha iguru urute clip ciothe cia Inoro cia Citizen cia Kameme cia Coro radio ciothe cia igiro metha iguru kuoneke mundu ria wanaria gutetera ruriri kuri Mwangi wa Kiunjuri tugithige thurano kia mwaka ucio rathirire ri gutiri undu iterire nyumba na ngira atongoria othe nginya ngiwa thondeke kiama kimwe tugire kura na nyumba icio ire tine kama uyu mieri nawe thirute clip cia ciothe na urute cia ciothe na mara accuse marute cia ciothe gucoke kurwa atiriri ari cyo mara accuse ri amwe maroga makorome kurwe nyumba amwe na itini na mundu wa bururi wa Kenya atongoretie riu kuruta konia uyuta gati na ni omane tu gati na evidence cia kurome gati cikwo na niko kurehera muingi ura wana guhoro wao toru muchemi ni akorire mugwemi na mugwe otuko ni uri kinya handu ucokerio haria wokira na ritho reke cogotho muno kama uri niriraga na rikariria iniuru kugo debate ona tugithi na mbere ri ndigita tumirore practically Hosea inyari ithathatu ni ndathoma rucini irauga andu akwa ni moraga ikwaga umenyo no muthi ni ndoka kuma umenyo undu wa mbere mieri ndawire uhoro ari muruthirire ndawire ni muruthiri ndikage korwo ni kigomano ya guthii kuhura thirikari gutari undu Mount Kenya region irauga ngicoka ngiuga tifa chirire gukinyanira tondu ithuothe ruti turakinya handu kuiguanira no acio marathie rimuru ri maheo kahinda na mathikiririo
na magitĩrwo uguo nĩguo ndaugire acio mathiĩ Limuru mabacĩrĩrwo na magitĩrwo ngwenda kuuga atĩrĩrĩ acio marĩ Limuru nĩo Mount Kenya region nĩo Mount Kenya region mathiĩte kũu marĩ gĩcunjĩ gĩa atongoria Mount Kenya region arĩa angĩtwario gũkũ nja andũ arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa mbunge rĩ tondũ ũrĩa mũndũ no Mwangi wa Kĩũnjũrũ twanakĩra Limuru tuthurĩtwo ndĩrenda gũkwĩra tũrĩ 69 members of parliament 11 senators 10 women rep 9 governors we have over 100 leaders hindi donatara MCAs donatara deputy governors kugo makiria mark atongoria magana maradu thĩ Mount Kenya region Limuru 3 rĩ ndiakinyĩte MCA 20 Limuru 3 rĩ yarĩ na MP 3 nĩ makana nĩ maheni acio angĩ othe rĩ matiokire acio angĩ othe rĩ nĩ maheanire maoni mao Gwachea Mwangi wa Kĩũnjũrũ no ehoragia mwaki makiheana maoni mao na matiathire no gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wao no ningĩ mũndũ ndoikagerio mahiga nĩ ihĩ ũtarĩ matunda ndĩrenda gũcokia tũthiĩ kahora niĩ Mwangi wa Kĩũnjũrũ rĩ ndĩ thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩ ndareganire na arĩa maugaga tũtingĩka mĩcemanio ya Mũgĩkũyũ ngĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge ngĩta ahecimwo makĩria ma 40 in parliament tukiuga ikorwo hena mũndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa BBI maũndũ ma Mũgĩkũyũ mekĩrwo thĩinĩ ngĩtora maũndũ ma one man one vote one shilling na representation parliament thĩinĩ wethe clip nĩ ũkũmĩona ngĩoya mbunge makĩria ma 50 na ũmwe ngĩmatwara Naivasha makĩrĩhĩra nyũmba ciao ngĩmarĩhĩra irio tũgĩcira ũhoro wa constitution ya Kenya ũrenda gũthondekwo tũthiĩte na mbere tũgĩthiĩ mũcemanio tũrĩ MP a Mount Kenya region kwa deputy president gwake MP othe ra masapotaga mwena witũ tũgĩthiĩ makĩria ma MP 119 no nĩ ndarogamire kuga maũndũ ma BBI na tũkĩmahũraga mena maũndũ mamwe maitũ mangĩteithia rũrĩrĩ amwe itũ arĩa marahũra ndĩrekeno mũno makĩria rĩ marogamĩire makiuga ĩyo BBI either ĩna kĩ kana kĩ ona korwo nĩ maguta tũtirenda ũhoro wayo makĩmĩteanĩria arĩa matongoretie haro na nĩ tũrĩ magweta marĩtwa matutindĩka mũno makĩria ndakwĩra ũguo rĩngĩ kumagia na hau rĩ kuretwo ũhoro wa bipartisan talk ũratuĩka nĩ wanjĩrĩria ngĩicio statement ngiuga bipartisan talk ĩno ĩrathiĩ na mbere rĩ atongoria othe metwo maikare metha igũrũ ĩyo tũtũ na maũndũ maitũ ithe Mount Kenya tũngĩenda kũrehe metha-inĩ ĩno ma one man one vote one shilling tũgĩtwo mũcemanio nĩ president state house tũrĩ ajumbe 209 mũtongoria ũmwe wa kuma Mount Kenya region rĩ arũgamirie akiuga gatagatĩ-inĩ gaitũ haha rĩ hena andũ ũmwe kana erĩ marakunyanĩrĩra thirikari na maramĩkunyanĩrĩra nĩ kuga maũndũ maitũ rĩ marehwo metha igũrũ na maũndũ ma opposition akiugũra ũguo kĩng'ang'a-inĩ no arikana he mũthenya ndokire radio ngiuga atongoria kingpin matikunũkaga ta makuno maũndũ macio mothe ndarehete rĩ magĩthira mũcemanio ũngĩ thĩinĩ wa state house rĩ maũndũ man one vote makiumĩra president akiuga maũndũ macio nĩ niĩ ngatongoria mwenyewe tũrĩ ho ithuothe maũndũ macio man one vote president akiuga nĩwe gakate no kamatongoria we mwenyewe na kuma hau rĩ andũ acio othe marathitanga rĩ nĩ ngwenda moke ha metha igũrũ monanie gaciba ũkamwe ka watho mageretie kũgarũra othe the whole parliament tiga arĩ cio rarehire thutha wako gaciba ũgakwenda kuga horo wa delimitation of boundaries ĩno niĩ nĩ biro yakwa thĩinĩ wa mbunge ũngĩmĩthoma hera uga atĩrĩrĩ part 2 yayo Independent Electoral and Boundary Commission Act and this act is referred as the Principal Act is amended in section 2 by inserting the following new divination in the proper alphabetical sequence population quota kawa ikero hau thĩinĩ goka part 3 kawa na amendwa nayo to provide a framework for the delimitation of constituencies and wards maũndũ macio mothe rĩ ngari ũhoro wa representation to nĩ werehaga mbeca niĩ nĩ ndĩmborete in the house Kamau na wenda rĩu the real one ũtũmane mbunge signed by Mwangi Kĩũnjũrũ signed by member of parliament ĩno nĩ ndakũnengera ũthome kahinda gaku rũciũ ũmateithie kana ndahenania the Independent Electoral and Boundary Commission Amendment Bill 2023 ndiratwara ni ya horo wa IEBC turacoka turatwo Mombasa kiumia kĩgima turameka amalgamation turacokanĩria megie makwa ma IEBC Law Society AG tũrathi tũiguanĩra maũndũ maya mothe tũramatukanĩra ĩyo nĩyo mbirũ rĩrĩ mbunge ũmũthĩ nĩyo ĩrandĩrĩrio rĩu ĩyo othe content yo thĩinĩ Mwangi wa Kĩũnjũrũ reke ndĩkie Kamau
edi ta gode na odi thitangure acio the marari micemani ni ri magithi kuwa Mwangi wa Kiunjuri ndarenda one man one vote one shilling ri Matebo one of the evidence menayo haha moke haha TV ni no etuwe na kinya kumeta umete ha marehere kira marehete utige warisi wanga. Number 2 bipartisan tokwi ri niyo athi ya gutwariro maundu maria mothe akenya marenda gukirigoro bomas andware matware maoni mao mothe maoni macio mothe ri urie ni muwikoyo uri mwebuna I'm the only person no ni mundu umwe watwarire maoni make mamuingi wao na makenya thini wa Nandiko report maoni maku watwarire ino ni kopira ndina haha ni gukunengera tiga kuheka ruonya tondu na bata muno ndendo kuhutiria atiri ndikuhutie no nginya twi andu horo wa mama ukunde ni undu wa mathari na njira nguhe ona kabaru tikari horo ndungi ya Kamau no andu maumiranie mara na manyite wega moshimo hena ciuria nyingi ndenda gukuria kireke ndikinya mweno nie ri thini wa report ya ndikiro thini wa Nandiko ri nie ndatwarire memorandum ya TSP na ndimu mutongoria wa kiama ndaugire atia ureke thome eno peke yake kapara grafu gaka ndaugire atiriri this memorandum ni ati ni ithwe issue part 1 electoral justice and related matters dauga in our 10 point plus agenda for the people of Kenya TSP took to work various issues opportunities arose deliver on the electoral agenda. Our particular importance to TSP are issues of electoral justice, given their primacy in contributing to Kenya's stability, equitable access to public resources, and fair representation. We make the argument that inequality of representation is intrinsically related to inequality of public resources allocation, especially when and because resources are increasingly constituency or ward-based, but also because elected representatives play a critical role in passing public budget and allocations. Fair delimitation of boundaries is therefore a critical plank in pursuit of not only electoral justice, but more importantly, equal weight of the vote and fair representation. I tabled. Onyo ni mwe koyo no mwe acio mari hara bele marahura mari horocio lastly omothere mutimia agiuma jakinganga inere mushemani na kanitha inere auge muthuriwe ni imete ciana irio muthuriwe ni ahoteti ciana ciake na ikobele ihoria irio niwe wina shafi burishie mucie na ndarathinjira ciana akagwe kinganga ine dana bagweta athuri aria mahete gitio muhaiga-ine na daneta muhujia wake na uhoro ciororo muno woneka nduri na umari ni aracabia muthuri karara na mucabia watho wa Kenya uthondekagwo atia hida tukoda one man one vote one shilling ri twarikia kugera kinganga-ine ri aigirio buge na kana mana wa mbere mheshimiwa aume athie buge a move a motion on to amend the constitution kana to amend an act of parliament ni gutuheo one man one vote one shilling mujube muthure adocho ne marari hara TV ni ri amwetia buge no ni anene muno no mera buge ao mathuritwo. Number 2 motion ucio ri no ureho through cabinet ri maundu mothe bill cia cabinet ri cirehagwo ni majority leader Kimani wa Icung'wa igacirwo cabinet ini adocho marathi ku one man one vote ri maikara cabinet ini yo undu ri ongi naguo ri ni muingi ugarure gatiba ya Kenya through a referendum tukanie signatures andu acio maratwira horo wa man one vote ri mena hinya wa kuganithia 1 million signatures matiroganithia koguo ri we na murango na ina chafi na no yurika maundu macio mothe ngoria tiriri we mwenyewe ri niwe ungiuga watho chenjio na no urehe uchenjio ukarario thini wa bunge urathi kwira andu arage kuria barabara-ine one man one vote one shilling na ni uramenya we mwenyewe urenda andu mathie magatahe mai na ndonduriku no we na mai gwaku mucie makirigiti na ndugimanengera. What is the logic? We support awayo. What is support awayo? Okay. No ndenda kuria tiriri acio marari horo ya street ni ri that is activism. You cannot be an activist and be in government at the same time. Ndugikorwo minister wa thirikari and you are an activist.
utuike activist kore ukiraga kama one man one vote one shilling na nuramenya atiriri orocio wothe ri no gutwara hala cabinet uhitukio. Who is lying to who and who is fooling who? Haya, thegi mheshimiwa ndakwa ndeka cia gwitariria wega ni weiturura kijitikiriri njoke kwi mwiroreri na ciuria. Okay. Ni waturirikania ati riria wari thirikari-ini ya Uhuru nikimuraniria na president Uhuru hindi yo agikweheria Uhuru wa Kenyatta athiria kwanirira maritwa ma andu agigutiga. Uhoro wa Uhuru wa Kenyatta ri ndari agwa kiria gatumiria afute no Uhuru wa Kenyatta ri kuma afuta ndajabirie ringi ni akiriirio hau na ni ndicambanagia na njaragia uria ndaria muthenya na niguo njaragia nginya utuku. Tariu for example oyeko ni kwaria cia Uhuru wa Kenyatta ri ona kene akwaria ciakwa andu akene makwenda kwaria ciakwa na andu akone makwaria uhoro wake. Ndurari na example imwe ukaigwa mutongoria wa bururi arugama akauga na tukwenda andu tuiguane ithuothe andu itu macokanirire hamwe hindi ora andu maiguanire hamwe ri ena andu 20 akura Mwangi wa Kĩũnjũrĩ haha na rĩu andu maiki atia mari mwarimu na manyitene mwari umwe ndari atumana mutongoria fulani atia kwa maikare marari na yangi no ndaje na kanua uri orario muthe tiguo orario wa Kenyatta na hari hanini ithirio muno yari muthe uri ni twithirikari wega aire for have years na reke kuririkania handu muriganirwo Uhuru ni arute chairman wa Athi Water kuko hari experience yakwa ri the one umwe wa Gikuyu bare masavite thirikari ciothe ituo ciothe ndari member opposition thini wa Moi thirikari ya Kibaki rari assistant minister Uhuru akirwe chairman wa Parastato akirwe minister miaka na nandu ona Uhuru no anomeri ingemuchukia niki takakuria rere na ujitakiria getio when experience yori President William Ruto agire hospital wake niki kana running mate wake another discussion Kamau needed to the president then mudo etagwo William Samoei Ruto kigikaro negikaro kukiari ho deputy president wa bururi ho hau Hassan Omar ari hau Harwale ari hau Nanok ari hau mudo ero chairman wa UDA then ari hau na rege mari ho ndaugirio undu umwe kiwani no njenda gwikara thirikari-ini ndina kiama gia TSP na nyuno muthoreke thirikari na thirikari ya UDA no ni bonde wa thirikari iriku oguo ndeto icio tukaciriria muno makiria ngurire kuri imwe ciho na no tugie kuma ruciri nya hwaini. I have given my answer. Okay, kwa guo ndeto ci iraragio ni mheshimiwa Kitwa Ruguru muthenya wa ira kuria marari itire na uma akiuga ati kwina andu makiuga nio mehereire nio mheshimiwa Rigathi wa Gachagua deputy president wa mbere ngurire watire ndukagirie gwikira mundu Kitwa Ruguru ni aragwetire nyarugire Mwangi wa Kĩũnjũrĩ kana ugire andu. Why do you want to put urenda gwikira mundu idio kanua niki na mundu ucio gutiri ndaugite nduite Kitwa Ruguru kauga hauguri tucokanirie tumucokerie hindi yo na nie kira ndaugire wa mbere ndingithigithana na mundu ati tondu waria mario waria ri mundu na democratic right yake yakwaria na tondu ndana ngwenda ritwa riakwa ri riria ri ngwenda ndiri yuka njoke kiuria good ihinda riri Mwangi wa Kĩũnjũrĩ akora na reke nguri atirira ona tanathi na mbere mheshimiwa ni urauga andu matigacambanie na matikahurane na hindi yo ni ukuite andu aguthima gicambagia riangi na kuhura riangi owe mwenyewe no urauga andu make atia mendane na makoro me hamwe na hindi yo na andu metagwo riri cietagwo na githungu attack dogs wena ngirie mwe thutha waku no wenda guthondeka wewe muhule muno makiria ni uhinyiriirio muno makiria na ndungicuka weru na ndiraugite uguo riri na ndiraugite ringi ndungikunga weru na cuka mweru. Haya, ihinda riri wari assistant minister mekena na nuthu hindi Uhuru wa Kenyatta MP 4 terms chairman Athi na maundu maingi wanakorwo namo ni undu uriku ungirahira wekiria andu akirima nguririo ringi atiriri ndirenda ndero histori mweri mugima itingithira na thikũ arugami undu umwe tu wa mbere kana meri ungiruga uhoro wa mai no arehiria andu na ningwenda guka na programs cia kwa project one by one thini wa Nyeri peke yake ri ndekire project nya igirugama 4 no cigwete ciothe ni gucigweta Nyeri project ri wabodi kana ya mbere ara muruguru ri no nire hindi kwari na ngururanio jikwenda kweta tongoria tuyuka haria na gukiye na hatika muno tukihingura mai you remember that no ragwathite na mbere chika water project ire thini wa kuria
kuria Uthaya Gia gatika. ni Chagashika. Oh, Chagashika. Twina project ya mai ya kiria ya Kanja ciho ni ironeka twenjire na mukami demu ingi demu 14 cigigwo twite mukami haha thiini wa Nyeri cienjirwo hindi yakwa na anyita rore ciothe uke mai makuria kieni magwitu mekagwo ni Tarda project ya 15 million 12 million watu natuthiĩ kũhingũra na kanini kumwe kuria kwao kieni na anyita rore ciothe cihoire tũngĩneana itakwenda kuwa cia Laikipia thiini wa Laikipia ri heane for example project imwe peke yake Nyamugunda water project 186 million another at 1 million one project haya macio ni mai na utanathi kungikora ihu muno ri mheshimiwa issue imwe ri ngirikana na umuthi thiini wa Kenya water plant umuthi ungithie thiini wa irrigation the most popular urore Parastatal igikirwo classification irashikire performance yacio National Irrigation Authority mbere etagwo NIB irakorwo na namba 3 na 4 ni undu wa issue cia water plants kuheana water mai thiini wa Kenya na water harvesting. I initiated the water harvesting program in this country. I want to tell you tuthitire muno huru tumite Turukanari twokire thiini wa Laikipia twikora migunda ya thungu iria mingiri kwina water pana na tumigunda turarimwo tuyukarwo tuone twakinyonya huru ri akenjira tucokoro kio ringi tukiona maundu maria damu kuria ciakitwo na irako akenjira kiujuru tungigatha na muthenya umwe ri tukare horo wa mai thini wa bururi wa ka water pans datu kama ni sawa devolution ri etire githaiga wa Tarda na agita mugambi urari NIB niwe PS umuthi wa environment magiuka wa office we crafted or more than na mbere ma water pans in this country make iro wa office wa devolution haya macio ni mai ndada maundu me no thikiriria ndeto no wega kama u karuo leo thikiriria mwe tukiuma hau master plan yo ni werekirirwo nikirona nginyo muthi wicibwo water pans in this country for food security na andu itumathi na mbere na kurima na wika maundu mao mara magirire mega kumagia na hau ri ni ndari mundu wa mbere kuheana fertilizer subsidized fertilizer ciothe station ciothe ndahuragira magavana ngamuri yaku ni kinyire uhoro wa remi macio ni mere mara kujuriti no riu ndirenda ujurie meri ndirenda ujite mugithi haha waciuria icio ciothe ujire what I did gwire maundu mara ndekire mothe muhenio ni ari matuko kamau haya andu mathia okigangaine maundu matumire maratuma nginyo muthu andu ni marona mbeca nundu wamo andu maratira mbeca muko kai mai mahuite water pan irio kuo irrigation project irio kuo na ndina guo peke yake I'll mention the dams haya demu negi 27 ile dakira mauri Kenya region haya good ukana list yo kamau utari na ihenya ujitio muthenya guoni mara ndekire haya ndenda tumuka nigetha tukunde tumae no tutikiomuka mucimu akiujurita kuritie kiuria kiha kirathumbura andu ingi na ni kiuria we mwenyewe woiga ati atongoria matikunukaga ta makuno kwa hinda riri guku Mount Kenya mutongoria uria senior na uri thiini wa thirikari etagwo Rigathi wa Gachagua ni deputy president wa bururi wa Kenya na akiumete guku Gikuyu-ini uguo nuramutambura ta kingpin wa ruriri rwa Gikuyu ndira gukuria atiriri urenda kwe force mundu niki ni uri waigua mutongoria akiforce atuike ni mutongoria utongoria ni kurimiro uri magirwo ugoka nduthe magwitikira ti ugwitigira magakuhe gitio you can earn leadership na kindu gitagwo being feared na kana kuri respect ni andu na ginya Jesu orio kana niwe mwana wa Ngai ri amerire nyumuraura urenda gutwira niki we niwe kingpin wa Mount Kenya region ndureke andu mugende Mount Kenya we uratambura no kingpin wa Mount Kenya for now ri kama uri na debate ri no tindike muno na hau mutindike na ukaona no tunoka uruka murenda kuigua ri riu atinda tiririo hau ndaugo hega atiriri uhoro ri ara mari muru conference ri marogire ni Uhuru kingpin ora kujure ni kana Uhuru wa Kenyatta kingpin wa Mount Kenya region ujuria kiuria atiriri who is the most senior in government in Mount Kenya region answer yako ni Rigathi wa Gachagua the most senior person in Mount Kenya region kingpin wa ruriri no kuma hau ri we ungituika muthe ni wathi wathomera o kiria ri o referend ri wakanithe riko kamau PCA ugithie muthe uthomere referend ri na uke na degree ri ucoke githomo ringi uke na doctorate ri ucoke ringi uke na professorship ri na ndore wathi kuhunjia
no kyo kali athuri kanitha kwena muthuri wa kanitha uri ku Kamau utuire ku atuire ku kanitha ineo na ena miaka 70 arakurora uguo hari haria kona ini uwe kuhunjia tuiria hunjagia uwe kirikaniro kiwa kithomete maita 50 na urathire kurora thomera kana theology na kiwathoma wahituka igeranio ukenda guthondeka ati pastor urakorire ku kanitha ini acio ri deacon urakorire kanitha ini acio ri na athuri a kanitha ni ukumagira gitio Mheshimiwa Mwangi wa Kĩonjũrĩ kingpin wa Gĩkũyũ no Agĩkũyũ mangithi gukaira o mangitinde kwa muno reke twagie tuti horo wa kingpin twagie ndakwira atiriri twajirie kingpin tamba he divination ya kingpin kama utatera andu aya turu maguthikiririe ri ta tutariria atiriri mundu atwikaga kingpin ndio niwe wa kingpin ndakunuka gata makuno riu nikira ndenda ugitwira ati na ndira kuria atiriri riu eto no uramenya kingpin muno makiria ri ndirenda utaririe ikiro iria mundu athiaga ta riu akowe wa PC ri ndungibatithio taugite kirira kana tiguo riu onjeri atiriri ndirenda kuwa niwe kingpin tondu thiini wa maudi kinya region ri kingpin ri athuragwo na njira eno ohe criteria 10 na onyoni no vuvirete criteria icio 10 cia kingpin riu twari horo wa kingpin nawe aya wa mwisho uroneka ukiaria ta hari undu murorania na deputy president Rigathi wa Gachagua we ni orauga ndake ngoria atiriri kuma ria njukire hari ndira ndito wa Gachagua mundu tagwo Rigathi wa Gachagua na ri twana ukiaria ri I can tell kuma ria njukire hari mundu aroka na andu twendi arauga andu I can no na ndira kuria atiriri kuma ria njukire hari no uragweta horo wa Rigathi wa Gachagua urathio handu Kamau ukanja kwa Rigathi wa Gachagua tari ura makiuga ati ndi mwario ati ni tini ndiraria ni mundu ungi uraria tari Kamau hindi akora na gatheti muthe rauga we anti Gachagua crusade tukwaria na hau ni tukwaria hau naho tari weri hindi atwari opposition ri tugoga we niwe mwari wa thirikari ati ungira Kamau akigura kanu hau ni huru uraria ona riu thiko icio urakiuzo atiriri ati ungira Kamau akangetheria haria ni Rigathi uraria we waragia no Rigathi waragia no Rigathi to niguo urakiuzo kuria jari waragia no Rigathi riu ni kuria riu nawe ndakuria atiriri ona kuri riu nawe ri wikundindikiria mwana andu no marakuona wikundikiriria horo wa Rigathi wa Gachagua na ndire ndiramugweta na hara ndamugweta ri ni hara wanjuria urenda wanjuria Rigathi wa Gachagua ngagucokeria horo wa Mwangi wa Kĩonjũrĩ iro no nginya tukifia Kamau niguo mundu hothe ri na andu ni matuthikiriria na ni marakuona maitho marotheria na maitho wega turoranaga nao unjire handi ndiragweta Rigathi wa Gachagua kana ni uranjuria ciuria ngacokia agoka taragwetwo gatheti ni hetetie gweta anti Gachagua crusade ni ndirarega ndirenda unjiria atiriri riu rehe maundu macio how am I anti Gachagua crusader riu marehe ndi macoki thegio nego marehe yes ona toiki rehe one by one Mheshimiwa kudato maina ti hohi ti hohi ndamenya ndirere wega ni atiriri Kamau ni tukwetwo na turi arata muno akuye rijo tikiriari no rio rika turi hamu miaka ine nawe no ligere ne kuria atiriri no wega no makamigania mara na tunjue no ndakuhigia nduri ni andu no marahiga na twatwarike givindi gikire ni ona mundu rio guthuire ecoka akauga atiriri na kamundu kau na koni gukahuraga ri kena mbuthi tuone kia mwicho na ndo akuga ati ndio ngemogaga ndi wao ndio ndoga ati we kanua ati waragamia kanua ni uhuru waria ati riu ningemogaga ndi wao wagamia kanua ni Rigathi waria we ni gukurathi riu tani na njira tani nani mwahurire uhuru riu ningenere Rigathi murahura waniugaga ni uriku Mheshimiwa kudato maene turacokereria tugucokereria This is my son, with whom I am well pleased. Peace be with you. This is a story about Jesus and a few individuals who were close to him. Your name is on the list of Jesus' followers. This holiday we get to learn about Joseph, Judas, Mary Magdalene and Thomas. Oh, my Lord, please forgive me. Enjoy these inspiring stories close to Jesus, exclusively on Viusasa. He has risen. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers.
Goko Nibs Technical College tuli na balanced academic and social life na nitokiriete a conducive campus environment. Mushiali kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. Hii ndio thuboretwo ni akomboria nyumba ciaku cia biacara. Jukiwa General Agencies Limited mari haha ni undu waku. Makwehagiriria murigo wa kugiana na akombori ukagia na thayo wa meciria. Oho ni makuheaga maita matano ma rent ya nyumba ciaku ta advance, magakurengaga o kahora kahora. Ninge Jukiwa no makurihe rent ya nyumba ciaku yothe, magatigwo makirihia akombori moiguanira. Wena nyumba ya biacara urendia, ukonyitithanio na muguri, no uheo advance o kamuira nyumba yaku igurwo. Ni undu wa mafata Romegia Real Estate Management Jukiwa General Agencies Limited Omuthi. Huradi mo 0743-227-881 Kanoto Sherere State House Avenue Raf 5 liters a day. My contributor to 50% ya production area. Kogo buri yaku ige akonyo mai, that means on area no rego didi. O muthenya tha igere cia hwaini Mwathani ni njui muciĩ ni waku ukanjihokera ndi urore wirorere rugano rwa gugucanjamura rwegie mutumia utari mwiyendo muthingi wa family mai maku mutumia gatha no maitho-ini ma family weuma nyumba yakwa Anupama ohaha mitambo-ini ya Inoro TV. Good. Thengio muno haria hothe uri guthii na mbere na kwirorera Inoro TV studio twina Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri na mubunge wa kuria Laikipia East na mutongoria wa kiama gitago TSP kiria kiri thiini wa ngwataniro eno irathana itagwo Kenya Kwanza. Mheshimiwa, korwo niwe na maundu mari kuo marerwo guku Gikuyu-ini koko Mount Kenya region na ndeto cia hurahurwo weekend yo yothe, korwo niwe Rigathi wa Gachagua ungimanage maundu maya atia? Undu wa mbere ni ati ungiamba urore ura kurathi thiini wa bururi wa Kenya no nginya ambe uthikiririo wega kwiragwo no ukorwo na ikara urekire tuike mwaki na ni hitagwo tana chima neguo kaida katuraria ri debate thiini wa bururi wa Kenya ri ti uhoro wa Mount Kenya region ura turarwa uko thiini wa Mount Kenya region ni uhoro wa Mugikuyu thiini wa Kenya. Hena andu ingi tuiguite makiaria na hena clip ndirawikirie hwaidi ijwe na korwa amiona iraria mundu aria koria atiriri na nyamu yo kuikiria tuikiria andu mathikiririe mundu ucio ya atiriri Mugikuyu arenda thiini wa thirikari atanitwo no thikiriria atiriri ithe twigikuyu gukono tukona mundu atukihinyiririo no mundu wa Kenya ri ndarona unu hinyiririo arona urinyi mutangiganira. Wa mbere akoria ciuria Deputy wa President no Minister wa Trade twaria wa biashara ri aumete ku Kirima. Minister wa Finance ri aumete ku Kirima. Minister wa Land ri no horo wanyu wa migunda muno ri aumete ku no wa Kirima. Minister wa Mai ri aumete ku Kirima no wa Kirima. Minister wa Public Works ri kwandikano ri aumete ku Kirima. Minister wa Interior ri wogiteri ri aumete ku ne wa Tharaka-Nithi thine Kirima. Majority leader ri thiini wa parliament ri aumete ku chairman wa budget ri aumete ku chairman wa finance ri aumete ku production yo mathorekaga budget yothe Attorney General wa Kenya ri murugameria mothe ma bururi ri aumete ku guko Kirima-ini munene wa igoti ri Chief Justice aumete ku munene wa borithi ri thiini wa Kenya ri yothe ri na deputy wake ri maumete ku munene wa jeshi ri aumete ku
akoria ciuria woka atongoria umwe noge atongoria 19 a Mount Kenya region nio manyitire thirikari ma PSS maitu ri ni 35% thini wa thirikari andu makoria atiriri andu ayo othe ri nginya makinyite handu makoria atiriri mundu uri otaraga president uhoro wa economy ya bururi ri ndire aumite ku ko mukiuga president na mwinyiriria ri ni mwambite gwitana gaikari mugetana atongoria ciothe mathurito mega turi ni muikarite thi nao mukamera mathina maria mwe namo ungiara coka roria atiriri igoti ria bururi ri nithondekwo na njira iriku igoti rithiaga first of all kama utono gutarirwo na kwa minister yabaye na sector hearing sector hearing ri treasury yugaga twina gicunje kia mbeca milioni 1 ri ni twanengera ministries ni thikagayane ministry iga cluster ministry ikuhaniriirie ikareho inya 5 3 hamwe makero mbeca cio cio ici thiimukagayane mathi kugayana ri mageka sub committee ya cabinet sub committee ya parliament ri niwe thiege karora allocation ile kirwe yothe for the first time in Kenyan history sub committee cia cabinet iciagwo ni deputy president of the Republic of Kenya koguo niguo budget ithondeko ya bururi wa Kenya ri deputy ni thiagira office-ine yake akamirora yothe ikaroro ni cabinet yarewe cabinet ru tukareherwo bunge na ithwe to the scrutiny tau niyo tureka wiki ino yothe tukathi tukarora na ithwe ri ni utani de kiraine ya transport na infrastructure tukarora budget yareho ni thirikari hana atia na ithwe thini wa bunge ri tutingechenjia even 1% no tukireria allocation twathi turora budget icio ri niyo tukurora atiriri girigaca ya mwikuyu ri kahua ni kahe mbeca machani ni mahe mbeca barabara citu ciko utheinie again tuke debate iki haha kama u tukiro uguo turarwa taru mabarabara thini wa Kenya pending bill na faria irathiaga na mbere ri cira cia 900 billion cia billion ithatu irarengwo 300 billion icio rego supplementary 1 supplementary 2 harebe icio irarengirwo ri barabara ya mbere ya proposed na ile cia bururi wothe ri barabara icio cia mau cia proposed tukirega tondu budget ni ni honde jike ni ho ari twina kiara oho na twina muritagwo mweshimwa wa Limuru kirago engineer kirago tukiregera kamiti-ini twaregera kamiti-ini rukimera muthimu uteire ingi ciothe cito mutikuhutia mau igicokio no anyita kuko barabara cito ciothe ra cihanaga ri tinenge umuthi ungithie budget ni ya barabara ri of the 184 billion Mount Kenya ni the majority of the roads kira gikite ni atiriri o uguo cito itarathi na mbere na gwakwo iria nyingi ri bururi mugima ciothe ni gwicikite ati aya sawa tore budget ya mai ne ringi nigu mwiko yagithii ko yohoro ri na nie njugire wega ni njukire aha na Hosea Hosea inya gacha mwathi kama vari gaithathatu andu akwa ni moraga ni kwaga umenyo nigu twerwo atiriri kana hena gathina kangi keho thirikari-ini na kana ni kuinyiru twainyiru tagikuyu mahe ohoro woko horo ni uhoro wa magoti ri naguo no tukwariria hindi ro kuda kwariria kana muthenyo kutoda kwariria nigo tweuria atiriri nyamuri cia guthiurukio bururi ri ndirari marafa ndonyo ndire marafa hurira andu aya clip iri ari thini wa marafa hari aheshimiwa 17 ara twari marafa ri aheshimiwa keda marugamire king'ang'a-ini nginya tukienja kuinaina twaroranaga na ichungwa na wahome uyu ga senator wa Nyeri twaroranaga mundu hari ari kona-ini king'ang'a kigima ri giokire horo wa mwiko akiariririo uria mwiko arahura thirikari na ri thirikari-ini o mwori uri warugamia kaigi kuyu gikiendaga atia niki kingi marenda maneo thini wa thirikari that is how we have exposed ourselves yani kwinena na bururi mugima tuchoke hora twari 41+1 tondu mundu uri Mombasa ri ndaranyita horo uyu niki murorania uko thiini areci ni thirikari munahura agacoka ukoneka andu maroka kuonania thirikari no natugayanite haya thirikari neguo ndenda kiuria kimwe tu kia magoti tondu ni ndiramenya ni mukoro muketukia budget mwareherwo na no wakoro wakigweta uri ikioyagwo no undu mwe ndirona urakaritie andu ni uhoro uyu wa mendekithia maya makuongererwo magoti rira mugikuya kuga magoti ni marongererwo ri ni kuhura arahura mwiko ndahurite na to mwiko urauga ni Kenya ciothe marauga ure kurathi ni atiriri ithui turanirira turi haria muti iguru Kenya cirangi no marauga no twenda kuhura na ithui enyewe ri nona ona kira kiratuma tunegene tukaiguka tukenegena muno ri twina haro citu thini wa nyumba handu hapa twaria wa bururi twi hamwe ri turenda kuona ri kama gwa kangethe na ng'ania ri nio marenda guthukia no gitutongoria tunine haro ici cia nyumba haro ici cia nyumba ri cigeninwo no gitongoria igeninwo no njira imwe andu maheane gitio no reuga muthenya ri ukauga utuko ndagike no turaria nawe ri ni wega Kamau
oiko ni ukwenda gukorwo na kibo indu ikibo ya kugucia ngari kana kibo rekagira thitima ithondekerwo ni ki ni waya oikorwo kama utrendo thondeke kia kibo na nyendetere ya mandi tondu ndeingiraga mai riu kama utrenda thondeke kibo tugakurehera rugucio ritagwo kiunjuri ukauna tugakunengera rugucio ritagwo kama gwa kangethe ukauna tugakunengera rugucio ritagwo maina ukauna ugathondeka kibo ri uguturore rugucio nae mwenyewe na rero gatua kwehenjwo ona yo kaunwa na muthenya omwe ndienda ndirageria kuga tatwire ithuĩ nyũmba rĩ ndagĩka ĩno twĩ haha rĩ na twarĩgie ũhoro wa ma kũrĩa atongoria twĩna thĩinĩ wa Mount Kenya region wĩra wao nĩ gũthirĩtania arĩa angĩ no ngũrehere aheshimiwa ũngĩ na ũngĩ 22 mathiretenetwo ũgoka gwakwa obici Kamau ngakwĩra uma get out ũraririe ũhoro wakwa atĩa we uma mbere ya atongoria arĩa angĩ me hau ũkĩrwo ume na meho magĩũka studio no maheane ũhoro ũcio no cio raingata andũ we ũgacoka ũgoka Kamau njugire hadi uka njugire arĩa marauga nĩ matemwo rĩ rĩu matemwo moke maugire ha njugire ndokuga no cio ũraingata heshimiwa ukauma hau Kamau ugathie aheshimiwa othe rĩ wamenya kĩonjũrĩ wona kĩonjũrĩ tata kwendete rĩ ukamwĩkĩrĩra mũndũ wa kumwakiria mwaki gwake aheshimiwa angĩ na angĩ makĩria ma 15 atandatũ rĩ mekĩrĩirwo mweshimiwa ũragwire ati horo wakwa we mbeca ciakwa nĩ ũgacionana nacio ũgĩkĩrwo mũndũ wa gũkũbinga ati aheshimiwa maikarĩtio na hao ukamarora maikarĩte tatũ na tũnini tondu ni urero ni muro ni agakwehenja uguo ni gucokaniriria ruriri no cio rahehenja andu no cio raruta mikana yo nika umanene ndu ni kwenda utwira no twatire ko muno ri tauga ni ndikomba kwaria cia mundu riu no nika umanene ndungituika we wira aku ni gwakiria heshimu aria angi mwaki no ene wathi kora rugongo kunegena ati ni ndera hinyiririo andu aya ni maratumwo ndwambeire muingi wa Kenya ri ugeretie kumacokaniriria atia ukaroga mogeta andu aria angi ngati ukameta kamatimwo we mwenyewe na nĩwenda hara king'ang'a-inĩ kwĩra andũ maiguane ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ we have evidence na ndakwĩra twatindĩkwo mũno rĩ aheshimiwa acio merĩte gũka mauge niĩ ndathire ngĩrwo messages ũgatũmagĩra andũ messages evidence threatening messages kumera ũrĩa ũkũmeka messages na nĩwenda gũthondeka wewe mũtongoria ũngĩtongoria rũrĩrĩ na ũtongoria bũrũri-inĩ harĩa hangĩ niĩ ndĩ mwangi wa kĩonjũrĩ ndingĩka ũguo kũndĩra ũkwĩra Kamau maũndũ maya mathiĩ rĩ kũmirania mana nĩ wega mũno makĩria na nĩguo mũingĩ ũkamenya gora kũrathi na mbere harĩa hothe tũrathiĩra na nĩguo tũnoria kana tũkũiguana rĩ twambĩrĩrie kũiguana na haha gũtĩ mũndũ arĩ mahĩtia make na wanyita na mũtumia ndahũragwo akĩrutagwo na nja acokagio na nyũmba thĩinĩ andũ manjia kũheana gĩtĩo rĩ na andũ mauge nĩ national issues tũraria nĩ maitũ ma mũgĩkũyũ ti mũndũ tũrahũra nĩguo twehutia wĩra waku atĩrĩrĩ ongaruto nĩ agũtuona nĩwe president wa bũrũri nĩ agũtuona kĩonjũrĩ nĩ kanua ka president na nĩ kanua ka president twamba twehutanĩra hau rĩ na andũ manjie kũheana gĩtĩo rĩ thaũ nĩ kuoneka Mount Kenya region ũngĩrora nĩguo thaũ nĩ kuoneka wa mũico ũkiuga ũhoro niĩ ndiĩruta andũ a Mount Kenya kuma gwĩ thirikari kaĩ wakija Google ũhoro andũ ndari ũhoro wa Laikipia na ũndũ ũmwe wale cia Laikipia ni uri ukaisi cia Mount Kenya ni ciingiha muno cia Laikipia ikane ngũgũthubangira muthenya wacio wa muico nigetha ngereka njugio ũndũ ũmwe tu andũ akona wakwa Laikipia ri kuma ndathuno tumautĩire wĩra mũingĩ ta rĩu mabarabara nĩ mo matuthumbũrĩte mũno makĩria ri thirikari ĩno tũrahũra ri barabara ya Umande nĩ kwanja nĩ anjĩtie gwĩkĩrwo rami contractor site aretereire break hau site ekĩre rami bara ĩyo barabara matanya ri evaluation ĩyo ĩrathiĩ na mbere gwikinya mweri wa gatandatũ nuthu ri mweri wa mũgwanja ri contractor ukorwo ari site ya kĩmĩaka kaida katũrarie nawe ri barabara citu cia iria ona cia governor ri ni ndeithagia guciaka ũngĩũria andũ a Laikipia tondũ barabara yakwa ni barabara ithatũ no kũre mara mwĩthĩinĩ ri barabara citu no turaka ũhoro wa maĩ ri twi project kenda citu cia Laikipia East harĩ project kenda ri mũgwanja nĩ mbeca nĩ thirikari 7 na igere ni propose kuheo mbeca mwaka ũyũ uguo ni kuwa thina wa maĩ ro tuyĩrie uhinyĩrĩrie andũ a Laikipia ri project icio cia maĩ nĩ irathi na mbere na ũngĩũrio ũmũthĩ ũhũrĩre andũ a Nyamugu na water project contractor site Kiandege contractor site Kahinga contractor site ũngĩthiĩ harĩa ũngĩthiĩ kũrĩa Durukuma contractor site ũngĩthiĩ ũmũthĩ ri evaluation nĩ ĩrekwo ri andũ a Hũmũka water na Tigithi water project ri nyamu ya thĩinĩ wa kĩrĩa wa supplementary budget na contractor ũkorwo ari site gwĩthĩ mĩeri 3 ũhoro wa andũ a Nyotoka water project ri andũ a X-Web na Silmo water project ri na nginya andũ a Ethia Laikipia North ri proposal ciao nĩ ciĩtayarĩ engineers marathiĩ next week ground kuona nĩ kĩkĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo maĩ macio mekĩrwo ũngĩthiĩ ũhoro wa gĩthomo ri tunyororete gĩthomo gwitũ ciana citũ itirarĩ hangiri twarĩ hangiri 5 thĩinĩ wa tamu ngamahe ngiri 4
cia githomo MCA makamahe 3,000 kuri andu marariha 5,000 aria angi 2,000 day school uguo niguo kunyorokia maundu mothe no ti mundu uria uguthie kunegena muno makiria tondu kia mwicho ndora ikipia makanjuria atiriri tondu twaguthurite mheshimiwa witu ri ni ataratwikiire miaka igana kwa miaka 5 by then ino ni tamu ya kana koguo ni miaka kibao uhoro akuga ati ogani turathi na harambe mbeca ni nguigute ukiario guo rucini ri ati heshimiwa marathi makuite mamilioni ma mbeca magathi makaruta harambe-ini uria turaheshimiwa makuite uhoro wa milioni cia mbeca nayo ukite okuite milioni 5 ukite okuite milioni 10 ukawa heshimiwa arageni matukire tourist ati marathi kundu guothe marorwa bururi mwe heshimiwa acoke gwake mucii na hindi ora uga heshimiwa macoke kwao mucii ri ukuite heshimiwa 20 ndege-ini umaroretie na kuu na uga heshimiwa maikare kwao mucii icio ciuri icio ndirenda tuke turani nawe haha nigo tumenye no uraria na tunua twiri na no urahua mwaki na mai kanu icio ne tukaria hindi ingi no wa muco biu mheshimiwa Kĩũnjũrũ kiugaga uhoro wewe mwiguithania kana we mugayukania wa ruriri ndi muiguithania wa ruriri na ndauga history roro na twambiririe tondu tutingiaria uhoro wa umuthi peke yake urenda guthondeka twauga history roro ya mundu wothe weke clip ciothe ne ngucire haha na unyonie ona debate no twarie nawe muthenya wa umuthi ri ni handahurania urendaria muthenya wa umuthi ndarita Mwangi wa Kĩũnjũrũ aria angi nao mararia kuria mwena-ini wao ri nao mararia mwena-ini wao haya wewe korore wa kathorekire tiga gwita mheshimiwa mushirika wa independent kana wa PCA kwa ndetikitie uria witikitie na njitikitie witikio ni umwe tugachirira hamwe muikuyu uria etikitie ni aruriro maundu make ni ndiraruyira ndi mwena-ini wa thirikari gatagati tondu president William Ruto niwe muthure na yohora ikamagwiri iri njoku na niguo roriki na kiu andu itimuririkane uguo ndamwira wa mwisho ikamagwo iri ai njoku ne Ruto hi uramuhuthira kwagagia guko gikuyu-ini kunjuga nguriria atiriri andura muguga ni Ruto uragutu ni Uhuru uragutumira ri ne kurigo ara makwiraga ni Rigathi makwiraga ri ne kurigo na wacio marakwiragwo ni kurigo tutige na thimo ya mwisho thimo imwe atire thimo ya mwisho muthi ndakwira thimo yakwa ya mwisho muthi ndauga ikamagwo iria njoku etagwo Mwangi wa Kĩũnjũrũ na wa kuma Laikipia East athuretwo kwa mũmbunge ni mutongoria wa kiama gitagwo TSP the Service Party na no eguka ringi na ringi nigetha tucire amu eno horo eka tukinya hau nigetha Njoroge Gĩthĩnji makorwo na mheshimiwa Mary Mbũgua ari mutongoria wa kuria county ya Naikuru nake tuigue mena ndeto iriko nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na angĩkorwo harĩ kĩndũ thũire nĩ mehemehe